Roshine Luoro Rogitema, Minista wa Githomo Dr. Fred Matiang'i, maafitha ministry-ini yake, arutani anene a mashukuru ma muthingi o hamwe na maafitha a ruhonge rwa wathani marokire gucemania gikaro-ini kinene gia sub county ya Emuhaya niguo kwambiriria mihango ya kugaya maratathi ma kigerio gia KCPE. Mugaro na miaka ya nahau kabere igerio ici cigitwo container-ini na haha niho irerutagwo rucini na igacokio ciarika. Gutigirira igerio ici ti ndumure niguo undu uria urekirirwo muno itanacoka kuneanwo moko-ini ma arutani anene aria mahetwo uigiririki wa kurugamirira ceceni ciao. I came here this morning just like several of my senior colleagues from the Ministry of Education across the country to witness the beginning of the KCPE exams. Kuringana na Matiang'i, uyu niguo ugukorwo uri mutugo wa o muthenya o nginya igerio ici cithire wakana kiumia giki. Thutha ucio minister uyu ni acerire mashukuru-ini matiganite kuona uria mihango ya urori wa igerio ici uratwarithio na mbere. We just witness the opening of the exam, so you are going to start the exam test now so that you are able to start right on time and in touch as expected. That's all. We wish you well. Good luck. Kaunti-ini ya Nyeri kuria arutani makiria ma 60 makurokete kuoya maratathi ma kigerio giki ugitari ni kugacirithitio na njira nene. Na thutha wa kugairwo maratathi macokereire mashukuru-ini mao na kigerio kiambiriria ta uria gukubangitwo. Security ni njega muno na nitukire twambiriria kigeranio thaa 2:30 na ciana ciothe 207 ciikuo thukuru. Njera-ini ya Naivasha imwe ya ceceni iria kigerio giki kirekirwo arori ya kigerio mari mihango-ini ya guthurima ohwo gutigirira matinaigire na indo itetikiritio. Thengia ya mathina maria magereire magithoma ohwo aya ni mehariire gucindana na aruna ao aria makoretwo mashukuru-ini. Ingihutukanio no nguthie na mbere tondu die ni nginya ringiuma guku to jeterire judgment. Kaunti-ini ya Kiambu, cukuru wa muthingi wa Githurai Kimbo, arutwo ni maikarire kigerio kiao o wega. Kigeranio-ini giki, arutwo marandikira metha-ini ciao matari na kindu maigireire thutha wa uhuthiri wa clipboard guteanirio. Kuringana na murutani munene wa cukuru uyu, undu uyu waya gutuika murigo munene kuri aria makamaka igerio ici, kuona miandiko ya arutwo yahota gukorwo itari mirungiriru kumana nao kwandikira metha-ini itari nyoroku. Ya munene no uri uratuthumbura ni tukoretwo tuki consult na invigilators na supervisors ni uhoro wa clipboard. Ni tui CS witu ni araugire tutigakorwo nacio. No mashukuru mamwe ma mashinani ta guku gwitu Kimbo kuria ciana itari roka smooth mahuthagira desk na cie marima ni turona makiandika composition ni ku affect kinya mwandiko wao. Koguo ni challenge no tutikio tugika atena no nginya tugitumire watho. Makiria mao arutwo matietikiritio gukua mikefe ya geometry na gutire mundu urakuruhana na kigerio giki wagirwo ni gukorwo na thimu ya moko. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.